na governor ayarone gucoka wabici ithuĩ twĩ ready no kahinda-inĩ gaka constitution itwirite ati ni ithuĩ tũikarĩire gĩtĩ. Munini wa governor kaunti-inĩ ya Kiambu James Nyoro kuoya ũtongoria wa kaunti ĩyo thutha wa governor Ferdinand Waititu wathwo nĩ igoti ndagakorwo akĩingĩra wabici-inĩ yake. Governor wa Kiambu Ferdinand Waititu na mutumia wake Susan Wangari Ndung'u kuhingirwo njera-inĩ cia industrial area na Lang'ata thutha wa kuremwo nĩ kũrĩha bail ya ciringi mirioni 19 cia weri. Aikari a matura ma Chemichemi na Mwireri kaunti-inĩ ya Laikipia gũkũrĩrwo maitho nĩ gĩkuũ kuona mahũthagĩra mĩgogo gũkĩra rũĩ rũrĩa rũrĩ gatagatĩ rwa matura macio merĩ. Na ikereka-inĩ ritũ ria Mwireri ũmũthĩ tũrakũrehera riboti ya David Simiu, mũndũrũme ũrĩa wĩra wake nĩ kũrugĩra andũ matumbĩ mwena wa Zimmerman.